50,000 metric tons. Mundu wetagwo Muganda ena 350. Atogothetha maigana mugwanja. Mu Ethiopia ena 500 ma 50. Atwina methia maigana. Koguo ri onagoro kahua no gekuhinguka na kagie kingoto riri. Oroigi production. No ona nitwathamire. Koguo nitwagire kwiyuria atiriri. Ona na rugo gucoka gwira murimi hare hothe ari. Ni ati taru nitwacenjirie na ni undu wa gukora andu makwa ngoro ri. Ugikora riu estate ria cia kahua ri. Ciothe ni kamunyirwo. Ugithiite kundu ta thika ri. Micira ikuo kuria igutagwo thika green kuria kundu guothe ri. Kwambatana kuru rugongo uguo male macamba ma kahua. Umuthi gutitura kahua kau. Gutorwo nyamu citagwo real estate. Koguo no menye kahua ri. Gakora kuria gutiri ucio witagwo red soil. Na kwa agricultural land ugimirora about 20% ka 25. Riu twaga kuega kugia na precaution ya gwiciria ni nyamu citagwo incentive ri mukuhe arimi aya mahote gwitikira guthi na mbere na urimi uyu na nigetha mumanenere guoya magie na confidence ati urimi wao ni ukumahe maciaro na undu ucio ungi ni uhoro wa wigi onakorwo kwina aggregation ni ndi kuhurana nacio no ni wega kumenya ati cooperatives nacio ni irakorwo ci thina wa murimi comparative igoka arimi magefo na cooperative yo ikayacoka ikakumahe food service bare gatura gehura nago na managers ya cooperative ino ri no kone yo marani na murimi koguo mathima marema maya mothe meguko gatagati ndaigura rigiji akiuga ati ni itonga 17 ikoro gatagati ka murimi na market no ngoiga atiriri itonga icio na no hiutuke ona te gutindanira nacio itondo nduhe murimi incentive iria arenda atigara na itonga ici no igoro itonga ici cina mbia ri na nirahota kugurira murimi kahua wega ri wagicini na atia na nicio irakinyire murimi mbeca murimi eguthamana nacio atia ugoira kuga atiri ni wega communication todo rigiji ni mwana siasa address mathina ma kahua wega he andu akahua horo ukumakundia no mahe kindu gitagwo grand plan umere ha ne hotugwirire na tuguca twacenjia tukinyukie tuthiite ungorora KPC yo no ni hakuire taru ikomborithagio andu rent nyamo ya o mausi makahua githie kule gwetagwo Dodora Molem go down icio ituraci empty riu ni ndona kahua ni karoka kidogo ukeuria atiri wathire atia so haria twathirire na tugituika andu akurirwo ni mbura maina niho twagire gucoka na hinya muno magono ni macio manjira tukore murimi hau tondu murimi no uretuma atuhe production tondu wa gutuhe production ona twenda kwendia kahua kaigana atia na ndara gathondeka this is the high time twirane atiriri mahinda maya ri mugika cherifadi atia cherifadi no icirio uria murimi angiheo incentive ya cherifadi no wetha tondu hakothura mukometie bengi na murimi wanjuko ndarakomba ndugeci ndu ungi uri ungiteithia murimi na cherifadi yo umure ugite ndakuheria mathire mana wetha hote gukuhe backup hote gwika atia hote kurivamp ucoke landa to angoro tutigwika uguo tuhoe murimi incentive cigota kumwarahura etikire gwitikira athondeka kahua kau gake production tutiri macani na muno uguo mekwenda iria na rio ri ndungigiria competition koguo competition no ikorwo kuo reke gukorwo na muguri wa iria na muguri ungi gukorwo na KCC ithuothe tuthike haro to compete nigetha wanjuku thoko yake ihaice tucindanagira atiri ni ndiramugurira 60 we uranjira nguenderie 40 niki na ena muri wa 60 twathi na njira yo nitugukinya no tutikahure andu amwe tuge thi ni haro tukire ati tutirenda andu a mabiacara-ini biacara reke ngwire gutiri mundu utarariha magoti akorwo uri utarariha ni hingirwo no akorwo ithuothe ni turariha magoti ni tuheo kiharo tugwe kiharo tuthondeke iria tuthondeke murimi endi haria kuona thoko yake naho ikomete na njira ria njega ni gutigirira arimi iria ria uritirathuka thirikari no tu nayo thondeka nyamu cietagwo cold rooms nigetha nyamu icio iria okure guothe riri ritiga gutuika ni riguitwo
gukorwo kwina nyamu cia kũndum cia iria atĩ iria no rĩ safeguard ona ngorwo rĩtina kuo mũthenya ũcio rĩtinathuka. Thank you muno makiria tuguka Justina tugopa gwikiria nigetha tucokererie na Detoro uyo na tukiuria ni tugwika na mucumio ni gaga muno makiria Ruriri production ni wega tuyuri nginyira tukuongerera kiria turona nigetha na mbeca cioka tukona mundu akona telefoni yagire kuhura rimi njeki no tukumakombi na tukumakombithia ni wega muno makiria mwiroreri tugithira mbere kana ni migo tuturatu mateithagia kayaka wa matangiteithia na cio ti ukiraga icio cia kwanza okay tukiria nigetha tugicokereria tuthie na tukorwo tugitiri ha ndereti thank you ni tondu inyu murathie na mbere na gukerania na ithu iguru regie ndereti iria tukiarire muthenya wa umuthi na no ndagika nini tukorwo tuika gutiri ha ndereti ndona ringi ta thirikari nene irarora governors ni marakarite marona terenda kuoya urigitani neto no tukumemurika andu gathie kuraihu kwina NDC umuthenya umuthi ya Jubilee maundu macio mothe tumaritarainyo guo na nigetha na ukorwo ina umenyo wa maria marathie na mbere na gukegariura na gukana 300,000 ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. We mwega muno. Mwiroreri. Umuthi ndigwe ndekeno muno makiria ni rutira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na ni tukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu aitura riri tukenete muno ni undu wa tatu guka gutucerera na ugiturehe tuindo na nitugukena muno guthie na mbere na andu mothaga tatu oro hau andu ndutagira wira metago tatu matunengera matangi mau matunengera iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatu raisi kama 1 2 3 Na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it.
tumeshukuru sana wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Oh yes, thank you. Gatho cia mwanya nĩ twagicokereria nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwaranĩria nĩ kwenda no tigũgĩtua cira na ngũkĩra gũtema na mĩario tigũgĩtema na rũhino no ngwĩra na ngakũririkania naguo ũtegũtemwo tafadhali ndwenda kũgere kwa ithanwa na nĩ wega tũgĩtirithania ũguo tũgakorwo mũndũ akĩmenya na njĩra ĩhana ũguo nĩguo mũndũ maikarĩte. Rĩu rĩ nĩ gũkwĩrĩire mbeca na to ciĩho rĩ na mũhotani eho rĩ reke nyambe tũrĩkanie na mbeca nĩgetha tũtirihe ndereti kũhĩtũkĩra 570 that one account nĩ Mwariga Kiugo Jaza 29 ngoroge kũnengereria ciringi ciaku ngiri 300 570 31 mũhotani egwĩtwo atĩ ũyũ aretwo Tabitha Mũkami namba yake nĩ ya kĩbũgũ kĩa 788 hatirĩ igĩrĩ kenda. We Tabitha niĩ wĩ mwega? Ndĩmwe mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kangemi. Kangemi ya Nairobi ĩno? Nairobi ĩno. Nĩ atĩa wĩkaga? Gũkũ ndugaga thamaki. Okay. Okay. Njiguaga nĩ njega. Nĩ njega, thamaki nĩ irio. Biacara ya gũtwara atĩa? Thamaki nĩ njega tondũ rĩu ikĩrĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa mbura. Nĩ. Rĩu nĩ ũkũgeretie kĩndũ kũrĩa kwa Jaza? Nĩ ngũgeretie ona ndũrĩte ngeretie ti rĩa mbere. Okay. Ĩkĩrangagia mũno ndoreka kwĩ mũthenya Ngai agakĩnjiguĩra tha. Ndũrĩ warĩa rĩngĩ? Ndirĩ ndarĩa. Ũmũthĩ nĩ akũiguĩra tha. Nĩ mũhotani wa 300,000. Haya nĩguo. Basi kĩroto gĩakwa nĩ gĩagĩkinyanĩra kĩrĩa andũ irehoyaga. Rĩu ũragĩra thamaki na container? Nĩ ngũcigĩra ma nĩ ũndũ wa Ngai. Thengiũ mũno makĩria na ũngĩthanĩrie kũu Kangemi. Nĩ ngũmũgeithanĩria mũno na inyuĩ Kameme tũre ma. Athimoi. Thank you. Thank you sana. No wega mũno makĩria. Nĩ tũma ungem, mauga nĩ ungem. We nĩ njũĩ kwa Saruthi Miru nĩ ũrũĩ mũno. Rĩu Justin arĩ. Turona tuthiĩte atĩa na no ngwenda tuhutie ndeto na governors. Ha handũ mheshimiwa ahutio horoigie maũndũ ma ũrĩmi wa indo iria tũkwaragia. Na gwĩciria the only thing nĩ motivation ya mũrĩmi nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ twarĩ na that production. Na nĩ kũrĩ na hope mũno makĩria na ndiũ ũrĩa ũrona tuthiĩte tondũ maũndũ macio mheshimiwa ahutia ona thaa ici nĩ maũndũ marĩa Rigiji ekĩrĩire mũno makĩria macani, kahũa na iria. No rigi mahindano maragĩthiĩ. Nyambe njuge mheshimiwa mena nditi nene especially finance bill na no nyende tuigue opinion ya mheshimiwa finance bill tondu finance bill ino era propose atiriri mheshimiwa ate ni ya reclassify fertilizer na pest control from 0 rated to exempt VAT surprise. Riu mundu wikoria tani ni kunyita ati ni kwikiro VAT. Kogo fertilizer na pest control ya hota guthi iguru na no twenda ku encourage murimi uyu. Nyambe njuge ta my friend andu ingi maranjira uria matete kabici na guku Laikipia tondu ni marahandite no riu gukinya market rari problem. Weti arori gakwira imurehe mbeca ici ukonona ni gucina una guti kindu ngiona. Kogo tukirora uhoro wa murimi agriculture no employ ginya mo youth. No menye average age ya farmer Kenya ni 60 years. Tiate nie no nyume thukuru de munini koro hende yo nderagwo Justina thiurimi ni ndingietikirire tondu ndenda mawira ma ofici. Koguo ni twambe tuonie atiriri murimi uyu ri una mwana agithoma akona muciari wake narahota kumuthomithia comfortably. Andu ingi maigaga mathurete urimi ni uria manateseka gutua macani gutua kahua magithoma maria nini ate mundu nda guka Nairobi ariganirwo maisha maria atesekeire namo.
tondu gatiakiri na mbia gatiari na mbia muciari ni ahinyiririkire ona re murathoma no muraigato na muraigate my parent is a farmer undu ucio ni ukwenda thirikari icokie motivation ya farmer fiu no ona magicokagia ni marore magoti maya tondu riu ona finance bill no ri mundu ekoria muci no menye mheshimiwa tete ni mugutwita ati public participation tu kitondu andu ni kwetha maretha no mundu muci akaigwa ati giki ni kiongerera makaja kuga he ke thirikari ino irenda gutunina koguo ni mambe marore ona horo wa kiria wa mtu wa masiwa ni tobe tutigane nake tondu na farmers mara complain weta veterinary no mwako murihe na ni wa thirikari umikire ngari maguta AI services ciatigeirwo private sector public sector ndikoragwo nayo koguo na murimi agakorwo riu nginya ona ndarathomia nginya icio citagwo ate folio icio ciothe murimi ndari na knowledge yo njega ona haria makinyete animal feed nira mahinyiriria guko ndakura kwena thina wa matumbi andu guku Nairobi uraigwa ati urathi kugura matumbi ciringi 20 ni undu wa animal feed na kwina shortage na ninge ndoni nayo Nigeria matumbi ni guteo kwina egg glut riu tukarigwa atiriri what are we going to do tondu niona njugaga mbere nene twambe tuhune tondu riu na mukenya arakarite ni muhutu gutire irio na thirikari nega ni kuongerera ma issue taxes ko maybe mheshimiwa na watu that is the opinion on kana his opinion on finance bill tondu riri na ndoya wira wa kusori no worries tondu riri aria mekemini gake maruga atiriri ino ona koma nginya dots tutiracenjia ndo ndo bakoria ninge mutwitire public participation murega gutire kindu gigucenjio na uria mukenya uria muraiga ati niwe murendera wega na ringi jini ugaga akenya ninyu mwatumire ati makihota andu azimio agikorwo ni uheaga mukenya gitio hau ati niwe watumire ri abai muthikiriri kiriro giake mutanongerera indo ici ciothe unagukiragwo taxes so ona finance bill ino no erehete tumbo joto andu makaja kurakara ni president akiuga ni kuria muthenya wa ira ni akoywa ikira andu mamuteithiriria gweka nguce ngukugweteire hau kabere makimuteithiriria na mbeca nigetha akihote kuruta wira uria akiranire of which ona no tukeragia magoti no nginya mheshimiwa andu maruhe magoti getha merugamirire no taru nginya 16% ni mwareganite nayo muno ya maguta from 8 to 16 na ucio ni undu umwe ugukorwo githina mbere twaina hana ni urajirite horo ingi level ino ya nyumba ni horo muge consider na ndio ka tugieterere uria mukwaria uria mukume debate na uria nginya gutaririo to no igwa kwina nginya confusion iguru rigie kuge mange ne zero rate mange ne meheririo mange magatworo ka 1.5 na murogo horo production gwiciria ndio uria mukota kuiganania maundu macio nigetha nake waji gutakigwe taracoka muhuko muno taru thaici arutani ngwirete Justina arutani mauga mongerwo mushara tu 42% mweshimiwa marenda mongerwo mushara ni tondu maruga magoti ma mararengwo ri kama matiagetia nyingi 42 aikoro marerwo marengo ithatu na ici no tax no tax to ino levy na ne besia otherwise besio at some stage ni refundable kiria juu thirikari itarire kawega ri ni go create framework iguhota kuhe mundu ucio witagwo civil servant kindu gitagwo civic education understand indo ciake ici warenga ri no warenga mandatory ri ageivatara ri urio etondo as we speak kuri andu aingi muno civil servant mahota to kwihota mundu akwa moge kamoge gake agatindikana na kamoge make akiriha no ngenda ararikia ki moge yo ko ndo ngimu lasimisha gutuika ati ni waguthie thaini ya affordable housing na aikorwo njira no mwaka tukigeneri no hakorwo hena mufango murumu mundu atekugia na guoya na mbia ciake ndagatuike kurenganira ithi no mbeca ciake gucoka agicibatara na ndungihora biacara na mbeca ciakwa utore urengaga hora biacara yaku na mbeca ciakwa ucoke utuke mbeca ciakwa ukajokeria ati capital sum yakwa itari kindu iciarite na we no waciarithia mbeca ciakwa miaka 5 miaka 10 wathondeka manyumba na kiria kingi na njugi utoguo mundu gwitwo Justin yakugite okebririne ati one thing kuna nyamu itagwo NHIF insurance yo ndire korwo ati ni hotete kuramata uria fund teo yagire kuramatwo transparently na igakorwo so accountable ati mundu
ati ndeigua ati ndatonya service ino ni ngorwo njui kire service yakwa ira provide na kandi yakwa hatire handu he kirima nike njuge ni mageregeretie no ona korwo hi ni nyamu ire magikorwo mahete accreditation we nyamu imwe itaheanaga service ci maguru na ngakirigwo hi ira ya ukinyiririe service iyo ni tondu hi kwina mathina kuria rugongo insurance kana niki he handu hakuhanda gukorwo nigetha andu othe makorwo ati mena trust agorwo ni fadi ino ya insurance mugondo akorwo esure ati we ndari hindi ati akorwo na thina akorwo ni mirimu ire mugite ni mura take care murimu ucio athi thibitari agatiga kuingatwo thibitari no gatiga to kuingatwo wenge athi kuria mwakiri ndetete akaheo service na akainuka na jireo ni create confidence akona nyamu citagwo NSSF na ngiugo ndenda kuga mbeca iria cingikorwo cigi save through NHIF ni fighter ona he thirikari ria city tondu mbeca cingikorwo fund iyo ni irakorwo ina surplus ni tondu ti andu othe makiroraga hinda rimwe okorwo kwina mbeca cikire handu ringi bilioni 320 bilioni 100 kana magana meri na kwendaraca ikimomokire ri mbeca ta icio thirikari no igakomba igacoka gicokia igahota guteithiriria handu gukira gukora Equity Bank kana Barclays gukomba bia domestically na gutuhinyiriria muno aria makina mahuria biashara NSSF nayo ni akiba yaku mwenyewe no thina ni ucio tukoretwo kwina savings ya andu aria arutia wira kanjo makarita magathina muno magatura ku virus yo kinya ihithitwo maundu makariga atiriri magatuika maundu transparent ri andu office gatuika prudent ri ati waingira watindika kiro ratindika giaku system igakunengera resort ni tule hau tura rokithagio andu angi matura hau tino nginya wambe getha bairo yaku ecerio manengero magana matano ngiri imwe ngiri igiri andu ni drakwira we have a rotten culture na ni ndu ni hata tugwika nigetha andu aya mema office na ndi kugikwa atia torongoro ni office ni reke ngure office ni cio ithukitie wira uyu wakora ate ngoro ni gwa kanju kuri andu matura office cio na ni hingo cia services icio ugathie ngoro ni NSSF kwina andu metagwo staffs hingo cia services ici na agoro gutigwikwo kindu ku thiini we ucirete maundu ni mega andu aitu megutuna na thina muingi uguo ngenda kuga ni kwagire gukorwo kwina kindu gitagwo discipline na gukororwo system uci iraruta wira na gukamenyeka angoro kihingo kihaha ni kincamurwo andu acio ni mainukio tondu kwina andu angi mekuria nja andu mangirutira na mathithia wa njuku kuruta wira na njira njega na andu mena umundu tondu andu aya matura ha ati mauga ati wira ati wathura mutiri o marokaga moke marogota kiria marogotaga na mathora kiria ng'ombe no gukama gutiri mundu thindanagira na ng'ombe kana iria mahuti kana iga we ni arokia akame muhei wa irio hatiri na Kenya riria ikarugama ni riria andu othe mageciria atiriri ng'ombe ni ndi wikahuna nigetha nyamberie gukama kana wira waku no koroko ukame wewe cihuro gakura ugacuria igoti hau ugathie mihango yaku igoti riaragie na nduri kuu ni umagarire mihango ĩngĩ uguo tungi andu itu mangicenjia attitude metu andu bururi no teithike tondu Ruto ndateithia bururi ye wiki umenye system ici ti Ruto gitindaga ati sector ina andu na andu acio magutuika ni megucenjia ri Ruto na wira muritu muno yes na ni ngumwira ati ni mahinda makinyu riu ni arute wira wa ukorwo ati nake ena tuceru twake ena NSIS andu aria magire kurora niki kurathi na mbere ni atume tuceru kira mahali ona utuiko mo waria arahe wira wa NIS andu ni waramurega tondu wa wira uria akorirwo aruta na akiangikiregwo ri to mwaka akiheo andu mangenagana public gutikira ri ndugicari ungi hatake itino kasoro story itino mwaka no dinu wira no ri tutikio kira tuma agituike mundu wa utuika ati no kirongoreire no andu mariona thina ona raki munene ora nake agicokire mwena ucio athirika yothe akimenanire rugongo ruu agone security ciothe irorithio rugongo ruu na ni twarora kuhingura mihakeo twakirigwo ni Kismayo rake hingurirwo mwaka ikiamberie kuharurukia indo kana ni atia uguo hau no hale na dosari kidogo no ngiugia atiriri tondu no wa Kenya
ndiguga matikaheo wira no kai nitura hari ona kiuria na no me ona tuguka he Justina mweshimiwa na wewe thini wa kamiti ya trade na gwicina wira muritu muno wa kuruta ni tondu mugikuyu ni murimi na ni muhori biashara na no akimenya kuri andu mokite magutu ni matukite thireti muno ya mugikuyu no ko turagwo ni kuyenda na kwendia goro ni kuri indo ikoretwo ikiingira na njira ya ngungo nyingi muno makiria na ndeto yo ni ndeto magukomukirwo ni getha mugikuyu atige ni agitirwo especially the tokwaria wambere tumenye ati no muhaka tumenye na ni nduga ngeciria ati ndikorwo na thina na ahuri aria biashara mathia kugira indo cia onja makarehe bũrũri-inĩ no ndicuragia atiriri thirikari niki kiragiria imenye ikigira go China niki ire China guku indo icio tukorwo nacio guku gukuhi tondu iganda icio tiagire gukorwo China tondu wagire kumenya kiganda giki na giki indo ici ni cituma andu mathie tondu iganda cia hingirwo industry ndoria andu metagwo trade nikigetumire industry tuke deserted makajira atiri industry yathire China niki mwikite research riu mukamenya mumenye uria mungicia China yo igioka nigetha ngone pressure no ya ndora tugikorirwo na nene andu amagithie China matire kaje mathia nako macenjagia ndora guku magakua ciothe makaumagara magathie China no korwo magithia China mena order ingi magekira indo container ikaharuka igathie China magathi makendia thoko yo magekira gi container igoka bũrũri ũngĩrĩ sawa ũngĩrĩ na balance no ha twina igutha tondu akorwo wira no ku import iko shida na ni rĩciria rĩakwa nĩ ati nigetha biashara citũ cigimane na ikinyanĩre harĩa ciagĩrĩrwo twagĩrĩire kũmenya niki ni indo irĩkũ which are these commodities ici no nginyagĩrwo China ndugire China acio investor ndumahe gukumarehe umuhe kindu gitagwo incentives mahingure mafactory indo ikorwo guku uhinge murango wa gutinda andu magithie bururi wa China na thoko no iguthi na mbere koguo ucio ni undu mwa gwiciria namba igiri akone biashara ri ndugitige kuhe mo China marua kinya maguthi kwendia gikomba tondu riri nake mundu wetagwo indigenous agagiteithikira ku ndugitige wa investment ira mamwe uge maya kinya haha ri ni ma mundu ucio wetagwo mwena mucie nake mundu uyu mugeni investor ni akiambiriria haha guthi na hau na twageni gwika demarcation iyo ri andu itu matiguca kurira no nginya marire ahikorwo wathie kamukunji no ne nduka ya China haha ya retail na ya wholesale no competition ni ngujeri tuhe tondu mundu urengi ara indo ire mu factory kwao no wecia kurathi kugura nema nituthi na mbira kumiaria muno Justina nende twinikirerie tondu mahinda maitu ni mathira aya no me no turegethi kule kwa NDC he kondu kanini ungiuga ka NDC no me Jubilee umuthe mena NDC na ni kwina division ciekuo maybe ina muramurathi NDC na ndakiro wa Jubilee kotamenya yake magiake kiari kiriku kiria hoya kura nakio nyona gataumire na kirira ni medithika kona nyona taumire kana ari okuo ni ndara koro ndi wa Jubilee no ti wathire nayo hano gakuya wari Jubilee no muthe ziwa inagia no na thakame ya Jubilee hau ni ndingira kiria itanaria cia NDC njuge atiriri thirikari itu ni rahuthirite iria ingira akihuthirite mbeca kurora Port of Lamu ni tugeria uria tukumi operationalize tondu mbeca ni rahuthikite nigetha na ici ships ithia Kismayu kuigira andu indo igerage guku Lamu to compete na Tanzania the port of Keria Dar es Salaam tuote gukorwo na ithu turi very efficient na njuge hahe no horo president mena deputy marogire ati ni mekete 20 things gucokia port operations Mombasa no matigatuike ate macokirie Mombasa makirehe inefficiency Mombasa yoragirwo tondu port atuika very efficient na we wathia Mombasa kugira ngari yaku gaikara ku thiku ithano gaikara hoteli-ini ukaria no port atuika efficient ate indo irauma ship ikiingira ya SGR niho process kiria maundu ma Mombasa maikire atia mathire uru no ni kwari na proposal special economic zones ni undu ungiatumire andu a Mombasa kana blue economy makrona besha kuko ndigatuike ati mwaruta operations na Ivasha ningi mwacoki innovations at the port of Keria Mombasa and icio ndu ingira Jubilee na ikorwo ari githomo to all political parties ni tondu 2017 ndari okuo kumatie ni twanambiriria nao na ni 2017 ni mahitirie tondu ndari acia mbeca cia kiama matiekire nomination kuria ndarugamite mavoko maheire the late Kalembe direct ticket. What am I saying? Ndaruga atiriri Mungu halali nikio mena thigithigi kwa political parties karia kanini kana karia kanene maheigite yothe tondu othe ni marehete mbeca no ndu ingi mera ni atiriri makiremwo ni kiamari ni meherera ino mahingure kingi mwastu ine kirerie
tondu riu tutiagire uko na bara nene ya kuruira kiama giki gutiri hindi ona Uhuru wa agiwa ni giake tondu kiama ni kia members no kiama gikorwo urarora ni gia kuri koguo ni kuya yakiri private entity no na niguo ngwenda kuga atiri ciama ici ni tie gutuika ni ciang'ania to taru andu no makorwo mari makibiru matari safe riria me kiama-ini akorwo he na nguthire yuga kiama ni gia giakwa na kiri gutukore to na ndĩreciria rĩu ciama cia Kenya hau nĩkũ citakũraga citũ tondũ rĩu kiama gĩtirĩ na flexibility democracy o kiama-inĩ ĩkaga na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mbathi ya Jubilee ndĩagĩrĩire gũkua no nĩyagĩrĩire gũtigwo tondũ tarĩu gũkũ gwitũ gwĩtagwo kĩrĩma-inĩ rĩ mũrango ũngĩhingĩka rĩ nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na safety net na niĩ ndĩreciria ĩngĩkorwo safety net ĩ mwena wa Sabina no ti mwena ũcio ũngĩ Sabina makĩrĩ thirikari-inĩ koguo mũgũkorwo atakĩrĩ na thĩna tondũ no UDA matara mũnene kĩama gĩtigakue kĩama gĩkorwo gĩkuo nĩ kĩraki no tondũ na icio ingĩ ciama cia thirikari-inĩ rĩ ciekuo kĩndũ gĩtagwo individual capacity na nyamũ ciĩtagwo corporate koguo ona nĩ ũkĩona korwo corporate gũtirĩ thĩna rũciũ corporate no ĩkue kĩama gĩtindie kana andũ mecirie atĩrĩrĩ mũndũ ehũrega corporate gake agiuka ũguo ndĩrenda kuga ihinda rĩrĩ nĩ wega mũno tondũ tũtiũĩ kũrĩa ĩrĩkĩrĩra rĩ na twĩna imani atĩ maũndũ UDA nĩ megũkorwo marĩ mega kũngĩgagĩa kamwaki kangĩ hihi rũciũ gagũtuonia indicator ĩngĩ andũ nĩ mebangaga rũciũ no ũmũthĩ na tũtikwenda kũ-predict atĩ nĩ gũkũ no nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo atĩ harĩ safety net atĩ mwaki ũngĩakana no mũrũgĩre kaboti kau na mũtigĩtigu andũ a gũtherera na njĩra ĩyo nĩ njega tondũ mathaa maku nĩ mathira tũgũkinyia ndeto hau no ngugie atĩ no wega ũguo tũracira no maguta tũgĩthiĩ gwĩciria ũhoro wa kuongerera maguta twĩcirie atĩrĩrĩ kuongerera maguta nĩ kũritũhia ũtũũro wa maũndũ mothe tondũ kinya ona bataraitha ĩyo tũroiga ũmũthĩ yendio 35 ndĩngĩendeka tondũ kĩrori kĩu kĩrehaga no ĩkuongerera thogora koguo no nginya na gĩtũraca cost ĩyo harĩ consumer koguo nĩ tũrore maguta tũnamba gwĩciria ũhoro wa kũmambatĩria makinya hau onakorwo nĩ kũũru atĩa nĩ twĩcirie ũndũ ũngĩ tũtigathũkie makĩria thengio nĩ wega mũno ngatho cia mwanya thank you mheshimiwa no tũgũthiĩ na mbere gwĩcira nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩũhĩgania nĩ tondũ gũtirĩ getha tũirie kĩrĩa kĩngĩ nĩ wega mũno makĩria tuma na Justina wa Maĩ thĩinĩ wa studio citũ tuma na mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya Rũgongo na nĩ twagĩcitema harĩa twakĩhota na tondũ no mbere twambĩrĩria tũtiĩhota kũrĩkia mothe ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno no thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee na nditimũrano ĩrĩa ĩkuo nĩ tondũ rĩu rĩigua kwĩna secretary general Ngeri ngaigua atĩ anga kwĩna Patrida ningĩ kwĩna mũrũgamĩrĩri mũnyitĩrĩri atĩ acting chairman atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa Mugathe retired Uhuru wa Kenyatta nĩetanĩte NDC mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ gũgũikara atĩa ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkũingĩra thĩinĩ warĩo ndũgetĩkĩre gũthiĩ haraihu nĩ tondũ mambo bado ngai njega hau ti handũ tũrathiĩ thank you asante mweshi